Hi guys, tata wanyu wa ngogoyo oro rĩngĩ nĩ ndacokereria mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ ndoka kũrũmbũiya boy child. Nĩ andũ aingĩ mũno manjũrĩtie marĩ boy child, tata wa ngogoyo ithuĩ rĩngĩ tũtingĩhota kũgũra ndawa na tũtirĩ na hinya wa kũgũra ndawa, nĩkĩ tũngĩnyua? Na arũme aingĩ mĩtĩ yao nĩ yakuire na ndiconoka nĩ kuga ũguo, arũme aingĩ macembe nĩ macokirio thitoo, nĩ maremirwo nĩ thico, nĩ maremirwo nĩ gwĩkana, ndũngĩhota kũ maintain mũtumia mũciĩ nĩ tondũ wake wakĩremirwo ũtakĩhotaga. Macini nĩ yekire atĩa? Macini nĩ yakomire, macini nĩ yaremirwo nĩ kũruta wĩra. Makanjũria tata wa ngoro, kando na kũgũra ndawa rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩhota gwĩka nĩgetha macini ĩhote kũruruma? Na niĩ ngamwĩra nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũmenyithie we wĩ boy child ũtarĩ na hinya ũcio wa kũgũra ndawa, ũtarĩ na hinya ũcio wa kuongerera mandacu na njĩra cia kũgũra ndawa, nĩkĩ gĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra? Na indo nyingĩ iria mũkoragwo mwĩ nacio, icio nĩcio indo iria mwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra, indo very cheap, indo ona kũgũra 50 bob no kona kĩndũ kĩu nĩ gĩa gwĩka atĩ nĩ gĩa gũteithĩrĩria. Mũtige gũteng'erithania na Viagra, mũtige gũteng'erithania na blue pill, tondũ icio nĩ cikũmũraga, nĩ cikũmũnina. Niĩ njũkĩte haha nĩgetha ndeithĩrie boy child, na boy child ndĩmwĩraga niĩ ndigatigana na inyuĩ. We macini yaku ĩtararuruma ndigatigana nawe, ngũtigĩrĩra macini yaku nĩ yambĩrĩria kũruta wĩra, nĩgetha ona mũndũ ũcio mwĩ nake rĩ, akaigua nĩ arakenerera, akaigua mwĩ nake nĩ araigua ngoro yake ĩiganĩire. Koguo niĩ gũtirĩ gũtigana tũratigana nawe, ndĩ haha nĩgetha ngũteithĩrĩrie. Ndĩmwĩraga niĩ gũtirĩ kũ benefit benefitaga, by the way no njũkaga nĩgetha njĩke atĩ, nĩgetha tũteithanie na inyuĩ, nĩgetha menye macini ĩyo ĩtarokĩra rĩ, ĩngĩhota gũkĩra na njĩra ĩrĩkũ. We ũtarahota thico kana ũtarahota gwĩkana rĩ, ũngĩhota kwĩyũkĩria na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha nyone nĩ ũrahota maũndũ maya. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo okra. Okra nĩ kanyamũ kendagio thoko, kagucũkaga ta kĩmira. Kanyamũ kau nĩ gateithĩrĩirie andũ aingĩ mũno na nĩ ngũkwĩra bata wa okra. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũgũra okra, na thikũ ici ũngĩrora arũme aingĩ arĩa macanũkĩte marakua maĩ ma okra, magaikia okra thĩiniĩ, koguo matũraga manyuaga kĩ, matũraga manyuaga maĩ macio. Nĩ ngũkwĩra bata wa okra mwĩrĩ-inĩ wa mũndũrũme rĩ, nĩ ũndũ nĩ wĩra ũrĩkũ. No itanamba gũkwĩra oro rĩngĩ, ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩiniĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo. Na wona weka ũguo rĩ, nĩ ngũkena mũno. Ngwĩraga ũteithio ũrĩa mũnene ũngĩhota kũhe nĩ wa gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gwĩka atĩa, na gũ subscribe. Share to as many people as possible. Tiga comment harĩa, hũrĩra thimũ nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria nawe. Njoke ndĩmũririkanie ndĩna channel ĩretwo Pendo TV, teng'era kũrĩa kwa Pendo TV YouTube, ũhihinye wĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe. Ũcoke ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, arĩa othe mena thĩna cia mũkio, apart from maũndũ maya ngwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa wothe ũngĩhota, ndĩna ndawa Grass International, tũkũreheire ndawa cia erectile dysfunction, tũgakũrehera ndawa cia low libido, tũgakũrehera ndawa cia arthritis, ndawa cia fibroids, the ndawa ũngĩnyua ũgĩrĩrie maũndũ ta kĩ, ta prostate. Athuri aingĩ nĩ marakua na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ matiĩyaragia. Ndĩrenda kũmũmenyithia atĩ Grass International nĩ tũmũreheire ndawa iria cigũkweheria mathĩna maya mothe. Na arũme arĩa mwĩtigagĩra kwĩyaria, please nĩ ndamũthaitha, tigai kwenda gũkua na mathĩna manyu. Arũme maita maingĩ matihotaga kwĩyaria, makuaga na mathĩna mao, no ihinda nĩ ikinyu, boy child, ĩtĩkĩra kwĩyaria, ĩtĩkĩra kwĩyaria nĩgetha wĩke atĩa, nĩgetha ũteithĩke. Ona waremwo nĩ kwaria kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ, hũrĩra tata wa ngogoyo thimũ mwaranĩrie nake, nĩ ekũhota gũgũteithia oro ũrĩa angĩhota. Koguo ĩtĩkĩrai kwĩyumĩria, mwĩyarie nĩgetha thĩna ũcio wĩnaguo ũtuĩke wa gwĩka atĩa, ũtuĩke wa gũthira. So karibuni sana na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Ũndũ wa mbere, okra rĩ, okra ndauga nĩ kanyamũ keho gakoragwo karĩ karaihu, ũmũthĩ ndinakona koguo nĩ ingĩeka practically nako, na kanyamũ kau rĩ, nĩ kendete kũrĩo mũno mũno nĩ Sudanese. Kanyamũ kau kagucũkaga ta kĩmira, nĩ karugagwo na stew, kagucũkaga ta kĩgucũka na kĩmira. Thikũ ici nĩ ũracemania most of men arĩa mamenyete ũhoro wa okra, mamĩkagĩra cuba-inĩ na maĩ mararu, koguo nyamũ ĩyo rĩ, megũtinda makĩnyua mũthenya mũgima tondũ nĩ maramenya bata wayo. Ũndũ wa mbere, okra ĩ play a part ĩrĩkũ mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri? Nĩ enhancaga kĩndũ gĩtagwo strength, mũndũ agakorwo arĩ na kĩ, arĩ na hinya. Na wambe ũmenye atĩ mũndũrũme ũtarĩ na hinya ndangĩhota gwĩkana. Koguo ũndũ wa mbere nĩ wambe ũkorwo wĩna kĩ, ũkorwo wĩna hinya, ũkorwo wĩna strength, ũkorwo ũrĩ strong. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrekana rĩ, ũgakorwo wĩna kĩ, wĩna hinya ũcio wa kũhota gwĩka atĩ, wa kũhota gwĩkana. Tondũ okra ĩkoragwo ĩna kĩ, nĩ ĩkoragwo ĩna kĩndũ gĩtagwo antioxidant ĩrĩa ĩkaga atĩ, ĩteithagĩrĩria thakame ya mũndũ gwĩka atĩ, thakame ya mũndũ kũ flow wega thĩiniĩ wa mwĩrĩ. Mwĩrĩ, tondũ nĩ ngwĩraga ũngĩkorwo thakame yaku nĩ hinga, ndĩra pump wega, thakame ĩyo yaku nĩ ĩbataire gũthambio, nĩ ũbataire gũthambia mĩkiha yaku. Koguo ũndũ wa mbere rĩ, nĩ wega kũ detox mwĩrĩ waku ona ũkĩkaga maũndũ maya mothe, nĩgetha mwĩrĩ waku rĩ, mĩkiha yaku ĩkorwo ĩna kĩ, ĩkorwo nĩ mĩhingĩku, nĩ mĩhingũku yothe, nĩgetha thakame ĩhote gũ circulate thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okra rĩ, nĩ ĩkoragwo na antioxidant ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kĩ, ĩrĩa ĩteithagĩrĩria thakame ĩkambĩrĩria kũ flow thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa thakame ya flow thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ĩ flowaga nginya thĩinĩ wa mũtĩ waku. Koguo ũgakora mũndũ ũcio mũtĩ wake rĩ, ndũrabucwo kwĩhanda, ndũrabucwo kũrũgama, mũtĩ ũcio okie, mũndũrũme okie, mũtĩ ũcio ũrehanda kwĩhanda. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ena good circulation ya thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Nĩ tondũ wa kĩ? Good circulation ya thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ improvaga performance ya mũndũrũme, mũndũrũme agatuĩka nĩ arahota kũ perform wega, ĩka enhance performance, ĩka enhance performance ya mũndũrũme wega. Koguo okra rĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria kũ enhance kĩ? Performance ya mũndũrũme ũtarahotaga kũ perform, agakora nĩ ara perform na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ okra nĩ ĩkũheaga hinya ũrĩa wĩkaga atĩ nĩ boostaga kĩ, ya boost energy yaku thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, ũgakorwo nginya nĩ ĩreheria kĩ, ĩkeheria mĩnoga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũndũ ũngĩ ũcoke ũmenye atĩ nĩ atĩ wĩna mĩnoga ndũngĩhota gwĩka atĩ, ndũngĩhota gwĩkana. Okra nĩ ĩkoragwo ĩna vitamin ĩtagwo B complex. Wĩna vitamin ya B complex rĩ, nyamũ ĩyo nĩ ĩteithagia gwĩka, nĩ ĩteithagĩrĩria kũ fight maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, tondũ nĩ ĩbaitaga kĩndũ gĩtagwo tiredness na ĩgakũiga ũrĩ active hĩndĩ ciothe. Koguo mwĩrĩ waku rĩ, ũrĩikaraga ũrĩ active, mũtĩ waku rĩ, ũrĩikaraga ũrĩ active hĩndĩ ciothe. Ĩyo nĩ benefit ĩngĩ ya kĩndũ gĩtagwo okra. Kũrĩa okra kana kũnyua maĩ ma okra nĩ beneficial mũno kũrĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme. Ũndũ ũcio ũngĩ, benefit ĩngĩ ya okra nĩ kĩ? It contain folate and zinc, ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wa kĩ? Healthy reproduction. Ĩgateithĩrĩria mũndũ wĩkaga atĩ, mũndũ reproduction yaku ĩgakoragwo ĩ njega. Na maita maingĩ nĩ ngũraga kĩndũ gĩothe kĩna zinc, anything with zinc, kĩu nĩ kĩndũ kĩega mũno gĩa kũ fight kĩ, gĩa kũ fight maũndũ ma erectile dysfunction na gũkorwo wĩna low libido. Koguo rĩ, okra rĩ, nĩ playaga part nene mũno ũgakorwo wĩna healthy reproduction. It plays role in reproductive health. Koguo rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, ĩyo nĩ benefit ĩngĩ ya okra. Na okra, by the way rĩ, okra nĩ very cheap. Ona wĩna ciringi 50 kana wĩna ciringi 100 rĩ, okra ndũngĩremwo nĩ gwĩkinyĩria, ndũngĩremwo nĩ kũgũra okra nĩgetha ũthondeke mwĩrĩ waku. Na maita maingĩ mũndũrũme nĩ ngwĩraga, wona warega kũrora mwĩrĩ waku, gũtirĩ mũndũ woka gũkwĩra mwĩrĩ waku wĩna thĩna. Koguo no wambe wĩke atĩ, amba wĩyende we mwenyewe, amba wĩyende wĩ boy child, ĩkĩrĩra mwĩrĩ waku. Kando na kũnyua okra rĩ, ĩkĩrĩra mwĩrĩ waku. Waigua wĩna gathĩna hanini rĩ, teng'era ũthiĩ ũgeke atĩ, ũthiĩ ũkarorwo. Ta rĩu ngũrie we ũrerorera haha rĩ, nĩ maita maigana wana detox mwĩrĩ waku, wana detox ũkamenya gĩko kĩrĩa kĩngiuma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩgetha nginya mĩkiha ĩkorwo ĩke atĩ, ĩhingũke? Na ndĩmwĩraga maita maingĩ, ona tokorwo ti thĩna wĩnaguo wa mũkio, rĩngĩ nĩ mĩkiha yaku yahingania na ĩna gĩko, gĩko kĩrĩa ũngĩthiĩ ũgũre detox ya ciringi 200 ũnyue na weherie gĩko gĩothe, gĩko kĩrĩa ũngĩthiĩ ũgũre ndawa cia detox iria cigũgũteithia ũnyue na gĩko gĩothe gĩtuĩke nĩ gĩka atĩ, nĩ kĩahato, na wone nĩ wacokeria mũtũrĩre waku wa gũkia wega. Koguo kando na kũnyua okra rĩ, nĩ wega kũ detox mwĩrĩ waku nĩgetha gĩko gĩgeka atĩ, gĩko gĩkauma, tondũ no ũkĩgũre ndawa cia goro, no na wagũra ndawa cia goro, ũndũ wa mbere nĩ wambe ũ detox mwĩrĩ waku, weherie gĩko. No ũgũre ndawa cia goro na ũnyue na ciage gũgũteithia. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wĩna gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, mĩkiha yaku nĩ mĩhinganu. Koguo na wanyua ndawa rĩ, ndawa icio ciage kũhingũra mĩkiha yaku. Koguo ona ũkĩnyuaga ndawa rĩ, nĩ wega ũgeka detox nĩgetha gĩko gĩkamba gĩkeka atĩ, gĩkamba gĩgathambio. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, okra nĩ ĩteithagia kũrũa mũno na mũrimũ wa cukari, nĩ ĩteithagia gũ control mũrimũ wa cukari. Na wambe ũmenye atĩ ũngĩrora mũrimũ wa cukari ũyũ mũndũrũme, arũme aingĩ hau nĩho mĩtĩ yao ĩhohagĩra, ĩkarigoya, makaremwo nĩ kũruta wĩra. Koguo rĩ, okra rĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria kĩ? Nĩ ĩteithagia kũ fight. Na ũngĩrora mũno, ta tuĩrie mũno, nĩ wona athuri a mĩaka ĩthiĩte mũno, athuri acio matiraga okra. Ũracemania na mũthuri akuĩte kabũyũ ka maĩ, ũgacemania nake akuĩte cuba ya maĩ. Mũndũ ũyũ akua cuba ya maĩ ũkarigwo nĩkĩ gĩ thĩinĩ, no kũnyua aranyua ũgeciria nĩ maĩ aranyua. Ti maĩ makoragwo makĩnyua, makoragwo mekĩrĩte okra hau thĩinĩ ĩgatinangio wega magekĩra hau, koguo makoragwo makĩnyua ndawa ya kĩ, makoragwo makĩnyua kĩ, makoragwo makĩnyua maĩ ma okra. Okra tondũ nĩ ĩrateithĩrĩria kũ fight na kĩ, nĩ ĩrateithia kũ fight na mũrimũ wa cukari mũno. Koguo mũndũrũme wothe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩ, ũkĩnyua maĩ ma okra kana ũkĩrĩa okra. Either wĩ mũnini kana wĩ mũnene, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua maĩ ma okra nĩ tondũ mekaga atĩ, nĩ mateithagĩrĩria. Na ũmenye mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari ndaremagwo nĩ gwĩkana. Athuri aingĩ mena mĩrimũ ya cukari nĩ macokire macembe thito matihotaga gwĩkana. Na gaka nĩ kaũndũ very simple ũngĩhota gwĩka nginya wĩ gwaku mũciĩ. To mũhaka ũthiĩ ũkone ndagĩtarĩ, okra thiĩ thoko thiĩ ũrĩe okra kũrĩa ũngĩona okra, andũ aingĩ nĩ marendia okra thikũ ici tondũ nĩ mamenyete benefit ya okra. Ũndũ ũcio ũngĩ okra nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ wothe wĩna thĩna wa ngoro, yani you have a healthy heart, ũgakorwo wĩna kĩ, a healthy heart ya kũhinga mĩkiha. Koguo rĩ, okra rĩ, nĩ ĩrũaga na kĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria kũ flush out cholesterol ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo na njĩra ĩngĩ rĩ, ona ĩno no ĩteithie gwĩka atĩa, no ĩteithie kĩndũ gĩgwĩtwo detox. Ĩngĩtukanio na indo ingĩ rĩ, nĩ ĩgũteithĩrĩria gwĩka detox. Na detox nĩ kĩndũ kĩ raithi mũno, ndũthiĩ ndũgũre ya kĩruma, ndũthiĩ ũthondekerwo juice ya kĩruma, ndũnyue detox mwĩrĩ waku gĩko gĩke atĩa, gĩko kiume. Koguo okra rĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria gwĩka atĩa, nĩ ĩteithagĩrĩria nginya kũ flush out cholesterol ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na ĩgateithĩrĩria nginya ngoro yaku. Na ũmenye hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩna hinya rĩ, ona nĩ ũkoragwo wĩna kĩ, nĩ ũkoragwo wĩna stamina. Ũngĩkorwo nĩ gwĩkana rĩ, wĩna stamina ya kũhota gwĩka atĩa, wĩna stamina ya kũhota gwĩkana. Ngoro yaku ĩngĩkorwo ĩna thĩna, ũngĩkorwo your heart has a health issue, ndũngĩkorwo wĩna stamina ya gwĩkana. Koguo rĩ, ũngĩnyua okra rĩ, nĩ ĩteithagĩrĩria stamina yaku ũgacoka ũgakorwo wĩna kĩ, ũgakorwo wĩna hinya wa gwĩkana. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngwarĩria haha rĩ, nĩ atĩ okra nĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ wĩna thĩna wa kĩ, wĩna thĩna wa testosterone, nĩ yongagĩrĩra testosterone ya mũndũ. We ũraigua testosterone yaku nĩ ĩcokete na thĩ, menya menyera kũnyua maĩ ma okra nĩ megwĩka atĩa, nĩ megũgũteithĩrĩria. Na kando na maĩ ma okra rĩ, nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra. Mbegũ cia marenge nĩ njega mũno. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuongerera hinya waku wa ũndũrũme, mbegũ cia marenge nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩa bata ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuongerera hinya ũyũ rĩ, ndũrĩe kĩndũ gĩtagwo kĩ, ndũrĩe kĩndũ gĩtagwo avocado, ciĩtagwo maguna ngui. Macio nĩ mateithagĩrĩria mũno ningĩ harĩ mũndũ wa kĩ, harĩ mwĩrĩ wa, nĩ ateithagia mũno harĩ kĩ, harĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme. Ũkona nĩ weka atĩa, ũkona mũkĩrie waku nĩ wacoka. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa kũgũra ndawa ici cirendio rĩ, ta Grass International rĩ, nĩ kũrĩ remedy nyingĩ mũno ũngĩka atĩa, ũngĩhũthĩra. Ndũmenyere kũnyua kĩndũ ta kĩ, ndũmenyere kũnyua kĩndũ ta kĩruma a cucumber, cithiĩ cigathambie thakame yaku, cholesterol, mĩkiha yothe ĩke atĩa, ĩhingũke nĩgetha thakame ĩhote kũ pump na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Boy child niĩ tũtigũtigana nawe, niĩ ngũgũteithĩrĩria nginya harĩa ngũhota. Na ngwĩraga nĩ ũteithio ũrĩa mũnene ũngĩhota kũhe rĩ, niĩ gũtirĩ kĩndũ ngwĩtagia, ũteithio ũrĩa mũnene ũngĩhota kũhe nĩ gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogo. Ũcio noguo ũteithio ũrĩa ũngĩhota kũhe. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube ũ search Pendo TV. Pendo TV wona wamĩ search rĩ, nĩ ũkũngora kũu njaragia maũndũ maya na njĩra ya gĩthweri nĩgetha arĩa mataraigua gĩthweri rĩ, makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngogo, mũthenya wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, na ngwĩciria boy child nĩ wateithĩka. Na ũngĩkorwo harĩ na ũndũ ũngĩenda kũnjũria, hũrĩra thimũ tũnyitanĩre nawe, nĩ ngũgũcokeria kĩũria gĩaku o ũrĩa ingĩhota. Nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngogoyo, ngũmũtigĩra hau, mũgĩe na mũthenya mwega. Shalom, shalom, shalom.